Iri ndama cia uteti wa mwaka wa 2027 ithiete na mbere na kwanikirwo riũa mbere ya gĩthurano mwaka twerekeire. Bathi uteti wa kuha muingi rugamire ithuriro ria bururi kuria mwao wa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari na mũng'ethanĩro mambanĩire njata o mwena ũgĩthara kura cia muingi wa Mulembe. Gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa mwerekera wakĩo mũrĩkĩtwo na gĩcinga kĩiyũire ndogo nĩkuo President William Ruto amburũrũkĩire mũng'ethanĩro akiuga ũiyũire anabia maheni arĩa maratongoria mũingĩ kĩhinga-inĩ kĩiyũire nduma. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Western Kenya, najua watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele. Akiari urugũrĩ-inĩ wa SACCO ya Shirikiana kaunti-inĩ ya Kakamega, President anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na mũbango o wothe wa gũtwara bũrũri na mbere na atĩ matirĩ na icoka njiganu cia kũmwenyenya kĩũteti ya mwaka Monia Kanyoni wa Ng'ethe. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8 sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31. Hawa watu tutawapasha bwana, tuende naye bega kwa bega, kwa sababu kuna watu wengine wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa. Washindwe. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba mwaka wa 2027 we give you the numbers. Hapa mkoa wa Magharibi tukianzia Kakamega, we are going to register over 4 million voters. Maya magĩthiaga na mbere na kumwena wa Funyula kaunti-inĩ ya Busia mũcango-inĩ wa kũhũra njeki ikundi cia atumia. Batoni ya atongoria a thiriti ya President William Ruto matumũrĩte mwato wa njũkĩ nduma-inĩ kambĩ-inĩ ya mũng'ethanĩro na kwerekeria mĩguĩ yao mũng'ethanĩro makiuga ũrahunjia ũteti wa ngayũkano. Anatembea huku bila kupeana chochote, anahubiri mambo ya ukabila. Nyinyi mnasema ashindwe ama asishindwe? Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Busia, tunataka maendeleo ama tunataka wale watu wa kelele bure? Morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũnyite mbaru mĩto ya thirikari na ndũgetĩkĩre gũtebebio nĩ inegene rĩa mũng'ethanĩro. Kama vile maendeleo inafanyika sehemu zingine zote za Kenya, mpaka hapa Busia pia maendeleo ifanyike vile inavyofanyika. Ngĩribotera Inooro TV. Jitagu Julius Karithi wa Munene.